na gavana gitumikia arehe matawa maya macora ni tondu ni kuriha mbeca nyingi turihaga na matawa maya ma thitima na hindi ya okiri agitwenderia reciria riu twita ma MCA ithui ni twagurire meciria mau na tukimenda na tukinyitanira na nikio murona muthenya wa muthi kuhana oguo ni njui mutire muramona gwatuka matawa maya murona gikambura tari muthenya gukorwo kuhana na itura riri ritu ni rigukura na njira nene muno andu aitu njoke njuge gavana ithui kwi maundu twikiire na tugagucokeria ngatho andu aya hindi angiingira giti kana ngihoya kura ni ndameraga kuria rurie rwa rutara kana tuburi-ini ni tugaga kioro tondu moyo tugutiari kioro andu mathiaga oguo makaingira mahuti-ini kana tiguo riu thaici muraingira mahuti-ini ithui tutire na kioro ni kugerera kwi gavana mutike muhurira karuhi andu aitu riu ningi gavana ni ndirakorire cukuru wa Gikambura ni ndathire kuu ngiona thoni na aria ciari a Gikambura ni megwitikania na nie ciana cia ECD kuria Gikambura ndakorire mahoeirwo kirathi kuria kanitha wa PCA wa Gikambura ni ndaiguire uru mwarimu akinjira thingone ciana citu kuria cire hindi ndacikorire kuu ndathire ngira gavana na gavana akinjira kuu no muhaka twake ECD center na riu thaici cukuru wa Gikambura twina irathi ku mathimone irathi thaka muno ciakitwo kiriu irathi ona mwana agithomera arathomera araigwa te Green Garden kana Eda Makires macukuru mau ni undu uria cukuru ciena tairo irathi ciena tairo na kinya ciana ni cirare itumbi cikanyua curu na cigakatia kindu kingi njue kana ni muramenya na karia no igwa gavana ni maramenya ucio githe ti njamba ya wira na to Gikambura twakeire ECD ni atwakeire ha maihe ona maihe tutirari na kirathi kia maihe ni kureka kirarika na ha Gicarani ona irathi cio ni kureka irarika na kuria wamba Karinde irathi cio ciothe riu kirathi kundu tutigitie gavana tutigitie cukuru ali Oderi kuria Deri na haria he handu ha muingi gavana turohayaga haria heta Kanyanjara handu hau ni handu potential no twake tuhake polytechnic tondu thiini wa guku gwitu Karai wathi nacu mena polytechnic wathi Gikuyu haria Thogoto mena polytechnic ni ndakorire guku gwitu no ku tutari na polytechnic no ngitwakira polytechnic guku gwitu no tuigue tukenete no ta ni tondu wandu itura riu nario riu kundu ucio guku korono tutigitie ECD center igire na ni turamenya gavana ni tondu wa uria wendete ciana ona kuu ni tugwokero kana tiguoi mutingihura makofi mwe detiguo gavana haha oguo haha Muthangari ni handu prime muno na ni ndakorire mugunda ucio no aiyitwo andu ugitue wa andu na ni twaritie nawe uria tungihota gucenjira hau ni tuguthi crown ona ho twanjiririe undu wa thirikari ona Korono Polytechnic twake niguo ciana citu ciarikia form 4 kana class 8 aria matekuhota guthi na mbere tukamatwara hau kana tiguo andu aitu ithe andu ciana citu citinda guku barabara-ini anake na iritu maikarite uguo guku barabara uguo niguo mukwenda mature murera gavana atia ithe tia twakire polytechnic kana tiguo niguo tuone ciana tuone handu ha ciana citu gwika atia guthi kuo kana tiguoi ni twaritie ni undu wa anake kiharo kiria kihara Gikambura tugitaga gia Kabogo toni Kabogo wake kiharo kiu ni giakirwo uru muno gavana tondu drainage ya mai maimaga rami ni turaririe nawe no ranjira kiharo kiu ni tugithondeka tucoke tugithondeke wega kinya haha mbere hagie na modern stores modern kiosk ni undu wa andu acio matindaga hau handu ha kwendagiria nja makona ha kwenderia haha mbere kiharo-ini kiu ithe guo ti undu mwega githe gavana agitwikira guo to mukene no muigue ati no muhe kura mundu ungi mundu turutire wira oguo tiguo mutikende kuigua ithuĩ tukana na rekei ndimwire thiini wa thirikari iria ciothe cianakorwo guku twa na thirikari ya Kabogo twakorwo na thirikari ya Waititu na Nyoro magavana matatu mahitukite no andu acio othe ukimoria wira uria marutire ta njirai ni undu uriku murona wa Waititu ni undu uriku murona wa Nyoro ni undu uriku murona wa Kabogo tiga kiharo kiu giakirwo uru kana tiguoi no gavana Kimani wa Matangi ni turona kindu giki ni giake kana tiguoi atwakeire na mutigakiriganirwo ndakite ario kana tiguo thio tikire hamwe nake karo we karai gukira izembe tiguo
nake ngakĩgĩa na njamba njega ndĩrathi ngamĩra tũrenda kĩna nake agatũnengera kĩrĩa tũrenda kana tiguo ĩ tiguo hau tũtirĩ acori kana tũtirĩ acori wĩra ũrĩa gavana atũrutĩire ona nĩ mũiganu wa kũmwĩra nĩ kumi bila break kana tiguo kana tiguo rekei ndĩmwĩre andũ a Karaĩ na no korwo mũtiũĩ ica ikuhĩ mũtiĩrĩgĩte kũigua thĩna wa maĩ ona harĩa hatigarĩte hena thĩna wa maĩ nĩ hanini kana tiguo wahu ira nĩ mũranyuire maĩ ete mĩberethi aratũheire mĩberethi mũingĩ mũno ĩgũthiũrũrũka Karaĩ yothe hatirĩ handũ andũ matekuona maĩ arĩa mataranyua maĩ rũcinĩ gavana nĩ nyuma harĩa maĩ harĩa ũrĩrĩgĩte gũtũhe mĩberethi na ndatigĩra maĩ macio nĩ maraitĩkire no na mĩberethi ĩrĩa ĩrathũkirio nĩ hĩndĩ bara ĩrathondekagwo nĩ ũgũtũhe mĩberethi ĩngĩ ningĩ nĩguo kũu gũtigarĩte tũtigĩre nĩ twanyua maĩ kana tiguo ona bara ĩno ya Mũnyeki gavana ĩna thĩna mũberethi ũcio nĩ ũkoragwo nĩ ĩrĩa ya tene yekĩrĩtwo 1970s rĩu nĩ mĩkunderu na andũ nĩ maingĩhĩte gavana tuongerere mĩberethi na tũgũcokerie ningĩ ngatho tondũ nĩ aratwongereire irima rĩngĩ rĩa maĩ kũrĩa ũndire nĩ aratwongereire irima rĩu kwa ũndũ ũcio Riũnderi na tũrekĩra mĩberethi ya Riũnderi gavana mĩberethi ĩrĩa watũheire Riũnderi thaa ici tũtigĩtie o itangi rĩambate igũrũ andũ a Riũnderi na Thathaiti manjie kũnyua maĩ kana tiguo ithe mũtirona ũcio nĩ ũndũ mũbagĩku wega nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka kana tiguo koguo mĩaka ĩno ĩtano ĩgĩthira gũtirĩ mũikari wa Karaĩ ũgũkorwo na thĩna wa maĩ ithuothe tũrenda kũhingũragĩra maĩ tapu gwitũ na nĩ tũramenya atĩrĩrĩ gavana ũndũ ũcio ti wa kwĩyugithia we wa kuga na gwĩka andũ aingĩ nĩ maraiga makaiga nĩ tũgeka no matiĩkaga no gavana witũ nĩ tuonete ciĩko ciake ithe ndekaga kana tiguo gavana hau ũguo tũrakire kĩoro harĩa Gaburi Rũtara bara ĩyo neno nĩ citirareka ngome gavana kwaria ma tondũ kwa ira nĩ twahingũrire bara ĩyo na harĩa kĩanda ngari ndĩngĩingĩra kwa ira na ndĩngiuma ona harĩa Rũtara no gavana wa ũrore ũguo wone wiki ĩno ĩngĩ kana hĩndĩ ĩyo kuona ũnengere indo icio cia bara tũke tũthondeke bara icio harĩa hatigarĩire na nĩguo maũndũ maikare atĩa maikare memega kana tiguo kwĩna maũndũ maingĩ matũrenda tũbangĩte tũgwĩka nĩ tũgũka kũmwĩra ona mbembe gavana nĩ ekũrehe mbembe na fertilizer gavana kana mũtirenda na tũcui na anake tũkũrwe ithe tiguo nĩ mũtwetereire gavana nĩ mwetereire tũkũrwe na tũcui ithe tiguo ithe mũtira bata nacio piũ kana mũtikwenda cithi kũndũ kũngĩ gavana nĩ aigua na nĩ ekũrehe nĩ sawa kũndũ ũcio gavana ithuĩ no ngatho tũragũcokeria nĩ wĩra waku mwega na gavana reke ngwĩre ona wana andũ makĩhana ũguo we nĩwe tũĩ we nĩwe tũtiĩ kana nĩ mũrĩ na gavana ũngĩ nĩ mũrĩ na gavana ũngĩ mũĩ gavana ũ Wamatangi ũguo mũigua mũndũ arate mbaũ mũkamwĩra ithuĩ tũĩ ũ Wamatangi kana tiguo na gũtirĩ kũndũ Wamatangi arathiĩ nĩ sawa rĩu gavana hĩndĩ ya gũthiũrũrũkaga ũguo he twana ndacemania natuo tũingatĩtwo cukuru twĩha twana tũu ndacemania natuo rĩu manjĩra ndamoria mathikũ manjĩra merwo atĩ gavana nĩ aroka na no mende kwaranĩria ciugo igĩrĩ na gavana ndakĩmera ũkai hagĩa na mweke gavana nĩ mũgũka na akĩmũgeithie na korwo gavana no kũhoteke ciana icio ona citirĩ nĩ merĩgĩte kũhurũka na korwo gavana no umarore na tha macoke cukuru matige gũikara me mũciĩ niĩ no njigue ngenete tondũ aya nĩ mwana wa kahĩĩ na mwana wa kahĩĩ nĩ ekwenda kũnyitĩrĩrwo kana tiguo ithe tio mbeũ itũ ithe tio atongoria rũciũ ithe tiguo kũndũ ũcio gavana niĩ maũndũ marĩa ingiuga marĩa tũbangĩte nawe nĩ maũndũ maingĩ mũno tondũ ona kinya Riũnderi nĩ ũranjĩrire taũni ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa koretwo thutha nĩ tũkũmĩkĩra kambũrũ ithe tiguo ũndũ ũcio ti mwega tũtigĩrĩre itũũra ritũ na rekei ndĩmwĩre inyuĩ ta mũkorwo mwĩ twana tũgĩ kana tiguo mũmenye harĩa ona 2027 mũgaikia kura cianyu nĩguo tondũ Wamatangi nĩ mũndũ wa kugana na gwĩka kana tiguo tau nderi ĩngĩgĩa kambũrũ rĩ we gĩkambura kwa ihũra rĩ githĩ gũtirĩ na nderi tũcoke tũthi maĩ ihĩ tũcoke tũthi kũrĩa kũngĩ ithe tiguo
na governor ona Kalinde tutimitigite na thutha torona kuo ni turaka kioro Lioderi ni tugwaka kioro haria shopping center ya Lioderi othe mathi maigananite kana tigoi thuti wa maendeleo nie ko aiko he kindu ndimwendeire governor ndeyugithagia na ndakuhenagia ndeyugithagia na ndakatia ndahenanagia akwira ni tugwika ajira 7 ni tugwika niguekaga na ndiramenya na kundu kuu gutigarite ni tuguthi na mbere na gwika atia na kurikiriria kana tiguoi koguo matawa twinamo riu ti makwirirwo kana tiguoi ithe timo maya na gacoka akaigania guka ringi ni undu wa mau mangi muti kana tiguoi ithe cio ti uthii wa na mbere na ithe tiguo turenda kana murenda gikambura itu itureiragwo ni ndei ya ng'ombe uguo githe tutiregete na tondu ni tuonete mundu ugutunyita guoko ri ithe tumunyite biu thengio muno na tondu twina ageni aitu matugeneire thiini wa guku gwitu ajumbe ya Kiambu County assembly ya Kiambu County aratako tutindanagia nao aria twiranaga tutindikanire haha na ni ndimutindikira tugateithania twina omuthi na mokite kwa uingi na tondu twina majority leader witu niwe gutumenyithania na tugeithie na tumenyithanie na ageni aria matucereire ithe tiguo na muke manyite wega Your Excellency the Governor wa Kiambu County na jubera twena aikaria guku karai mwathani agocwo njitagwo Muceke Mutungu na gwitu ni kundu gwitagwo Juja na ndakera muno tondu icembe ndaika icio ciothe ria makiria ndaika 20 gutire handu agwethagirira ndeto koguo icembe nio matura ma wega ithe tiguo na ithe kiu gitumaga mundu amenyeke kana ni mutongoria uyu icembe rimwe ni akoragwo na guoya muno ni arakoragwo na guoya tene tondu rimwe ni eciragia ati kura itiumaga kwa Ngai kura githe tiumaga kwa Ngai na cikauma mihuko yanyu ni mwacagurire icembe uyu kwiyendera kana kuringererio gavana ni nyuma mwacagurire andu akarai uyu ni kuringererio kana ni kwiyendera amangaiuga irenge kwiyendera kana kuringererio ni ndenda guthikiriria wega hau tondu kuri andu matuimaga toro hindi ciothe magitwira tiga nio kunyita gavana wa Matangi tiga nio mathiurukire makiuga gavana wa Matangi aheo kura ati gavana ndangigwa mugetia indo muranirira nginya mwakinya hatucui kwende tweretwo tucui gutikwenda kana guku nginya ngira gavana tutikayane tucui guku tondu tucui guku tutiendetwo ni mogutwenda oni ai gavana regera moko mundu kwenda tucui ana ndingigitikia koguo ni wega muno na gavana ni wega tondu watu akuruta wera nduthutukanagia uhuthiuruka Kiambu ngima uria igana tuthiurukite Kiambu rio ni rita ria 7 guthiuruka Kiambu ko turaingirire na gavana ni wega tondu gavana witu wa Matangi atukimwe wira uyu ari na mubango na mutaratara wa kumenya niki arabatara gwikira andu a Kiambu ti kuingira wira-ini acie gwetha njira uyu waingirite wira-ini akimenyaga niki na kiarenda gwikira andu a Kiambu na nikio kwa ihinda riri tugitara no tutare turare twaguo icembe arara agitara maundu maria mekite mena gavana thutha wa miaka 2 ithe mutiona gavana aratara ringi ni atara horo baraithia makite ni atara horo wa matawa maya mwathi haria thogoto ni murona thibitari itu turarikirie thibitari waturite kuma gavana wa mbere wa Buhari thogoto nende gavana wa Matangi arokire kurikiriria ni muonete na hamwe na thibitari ucio murona hau wa thogoto ugukorwo na itanda makiria ya 100 ria 60 tukiuhingura akite thibitari ta ingite yo muigana weyo thibitari 6 thiini wa miaka 2 si gavana wetu amefanya kazi na kimutamu ria makofi ni mwaitarirwo ECD center twatarirwo haha tara nginya guoko gwake kwaihura kumwe na ruga guku kungi iria makite guku icio ta icio makite thukuru cia ECD gavana kukinya ihinda riri akite 239 thiini wa kaunti itu sio ni gavana amefanya kazi na agacoka agakora henda ingĩ iria ongereire nigetha ikinya 300 memwe gugikinya mweri wa 6 sio ni gavana anajua kazi yake ni muonete uguo basari ni mwaigua cokereria no nyambe ndimwire he no gwatio muri mbere itu tondu ambunge aitu maranyitanire marathie marakoriud mathie kuria bunge marathie marauga mbeca iria iheagwo basari kuma counties ati tutigacoke guciheana tukara tumere atia koguo ni turenda mututeithie na mahoya
tondu governors ni marathire igoti-ini nigetha mbeca cia bursaries tuthie na mbere na kuheana tondu bursaries icio tucitiheagwo getha icembe athomithie ciana ciake cionanio haha nĩ icembe nĩguo koguo na magicoka makinyita mbeca ingĩ cietagwo cia fuel levy mbeca iria twatũmagĩra ithuĩ tonio kwanza wa mbere ndĩmwĩre gũcokia ndĩracokirio mbunge mbeca iria tũratũrĩte tũtũmĩrĩte cia gwaka barabara ta ici mũrona ambunge maracinyita marauga ciothe ciĩkĩrwo CDF-inĩ makage barabara nacio koguo kwĩra mũkuona tũtakĩte bara kumwe mũtũrekagĩre tondũ mbeca icio ciĩna ambunge ciĩ mbeca-inĩ cia CDF koguo tũmaririkanagie meke atĩa make bara nĩguo mũkwenda gavana witũ maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ mamagegania na koguo nĩ wega njĩre andũ aya a gũkũ Karai ira nĩ njũmũkĩũrania TV no ũkorekagwo hau nĩ kambuni ingĩ tuonaga ciĩtagwo ngao makiuga gavana Ngandaritiwa wĩ harĩa igũrũ ndĩmwĩre gũtirĩ thibitarĩ iria ciakĩtwo thĩinĩ wa Kiambu County ona ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyanza ng'ima kaunti icio ciothe ithathatũ cia mwena ũcio ũnyitithanie kĩrĩa makĩte gĩtingĩigana na kĩrĩa gavana akĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ ũngĩthiĩ thuku Kenya ng'ima ũnyitithanie kĩrĩa gĩakĩtwo kĩa NCD Center gĩothe gĩa Kenya ng'ima gĩtingĩigana na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ nĩtũranyitana niĩ kĩrĩa niĩ njũĩ na kĩrĩa njĩtĩkĩtie nĩguo ndatiga ndauga harĩa tuma nĩ atĩ mũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia ũhoro wake mathabu-inĩ na ũkũria na positioning ya no wĩkĩte wega gũcinda ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo controller of budgets na aratangathire arauga he kaunti ciothe 47 harĩ gũcokanĩrĩria na kũramata na ũtungata wa matũũra kaunti ĩrĩa ĩ namba ĩmwe nĩ kaunti ĩtagwo ya Kiambu kaunti 022 gavana nĩguo ndakorwo ndakwĩra mathabu mau marekwo nĩ kambuni iria cia kũrĩhwo tondu mwona cigĩkũrwo ngathĩti-inĩ na TV-inĩ icio nĩ andũ marĩhaga na mũndũ ũrĩa ũrĩhaga nĩwe ũkaga namba ĩmwe kana agokerwo namba igĩrĩ getha ndakamenyeke nĩwe ũkũrĩhĩte nĩ mũĩ ũguo no ĩrĩa ya ma ĩrĩa ya thirikari ĩhekagwo nĩ mũndũ wĩtagwo control of budget na koguo kaunti itũ gavana niĩ ngĩtembea na ngiuga ndĩ majority leader wa Kiambu niĩ nĩ kwambatĩria kĩongo na igũrũ biũ tondũ ndĩramenya nĩ ithuĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ thĩinĩ wa Kenya ng'ima gũkĩra kaunti oro na ĩmwe rĩu kuona ithuĩ tũracirire tũrauga rĩu ngeithi citũ nĩ tũracenjirie na icio ndĩrenda twĩrute gũkũ kwanyu ithuĩ kaunti citũ cia ngeithi citũ cia kaunti ya Kiambu twauga harambĩ ya mbere tũrauga wa Matangi twauga harambĩ ya kerĩ tũkauga tano tena nĩ mũgũtĩka tũcigeithanie tũgeithanie twambe twĩke practice harambĩ harambe inyuĩ andũ a Karai mwĩ sawa hĩndĩ ĩyo ngĩ mwaka kũhenio nĩ mũndũ atĩ gavana ũyũ nĩ wagũthitũkanio ũyũ nĩ gavana ũĩ kwĩrũĩrĩra kana nĩ gavana goigoi ũyũ nĩ mũndũ wa gũthiĩ kũracĩrio kana nĩ mũndũ ũngĩracĩria ũyũ no aracĩrie koguo matigage siasa itarĩ na magũrũ atĩ matatũreheire tũtingĩgũra atĩ ũyũ icembe atĩ ndangĩhota kwĩyethera kura ũyũ no nginya arithĩtwo muote gwĩthurĩra ũyũ na nĩ mũndũ ũramenya matũũra no rĩu kũrĩ andũ makĩendagia guoya makauga we wa kũrũmĩrĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũgathurwo aya nĩ wene kura kana nĩ atĩ andũ a Karai asante sana ndĩmuonithanie na MCAs arĩa aingĩ mokĩte tondũ wa gĩtĩo gĩa icembe na gavana witũ na nĩ wega gavana tondũ wa gũtũbundithia kĩrĩa gĩatũmĩte muone haro yanjĩrĩria hanini hĩndĩ ĩrĩa gavana aingĩra ũguo nĩ tondũ MCA hĩndĩ ĩyo matianyitĩte wega raini makamenya kũnyitana kwa gavana na MCA itũ nĩ mũiguaga kwĩna haro thikũ ici nĩ mũiguaga haro thikũ ici nĩ tũrĩa MCAs ya makobi tondũ nĩo maregirie ũhoro wa haro Kiambu na ũguo twĩna MCA wĩtagwo Wanyũtũ ũyũ Wanyũtũ ũyũ athurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Komothai kũrĩa bande ya Gĩthũngũri tumpigie makobi na nĩ adopted son ya gavana na njamba ĩno nĩ retha mũtumia ĩno ndĩrĩ mũtumia ĩno mĩcara ya mwaka ĩrĩ arĩte wika reke mheshimiwa tũmũrĩa arĩ mũru tũmũrĩa makobi onake etagwo Professor Ngaroia acagũrĩtwo Ngeca Tigoni kũrĩa arĩ mũru mheshimiwa etagwo Jane Monique nĩ wa gwitũ Juja makobi mheshimiwa tũmwĩtaga Esther Irongo nake nĩ wa kũrĩa Rũirũ mheshimiwa etagwo Teacher Harris nake nĩ wa kũrĩa Kabete makobi mheshimiwa tũmwĩtaga Winnie nake nĩ wa kũrĩa Juja makobi mheshimiwa nake etagwo Esther Nyaga nĩ wa kũrĩa Thĩka makobi Monica Keguro nĩ wa Gatũndũ South tumpigie makobi mheshimiwa etagwo Koigi acagũrĩtwo Cianda kũrĩa Kiamba njamba ĩno nĩ njamba kairĩtu gaka getagwo Gladys Wambui nĩ mũmũĩ nake nĩ wa
Aya nake njamba ĩno tũmĩtaga Brian Sine Simiu, Mruya moja acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kahawa Wendani. Makofi kwake. O nake tũmwĩtaga Zipi Zipora Ndua, nake nĩ wakũra Gĩthũngũri, tũmũrĩre makofi. Aya nake tũmwĩtaga Mwaũra wa Ting'ang'a kũrĩa Kiambu. Makofi. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Wangũi, nake nĩ wa kũrĩa Kiamba. Makofi. Njamba ĩno ĩtagwo Christopher Ireri. Nĩ mũigua mũndũ ũranyitĩtwo mĩgwate kũrĩa mathiko-inĩ akĩhithwo, mwahoya Ngai akĩmĩrekereria, tũmũhũrĩre makofi. Nake mheshimiwa tũmwĩtaga Shira Gathoni, nake nĩ wa kũrĩa gwitũ Rũirũ. Makofi. Twĩna Wacera, nake nĩ wa Rũirũ. Mheshimiwa, makofi kwake. Mheshimiwa Shogi nake acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Ndumberi kũrĩa Kiambu. Mheshimiwa nĩ wa gũkũ kwanyu, wetagwo Mũigu, matũngana nake gũkũ mũmwĩtie gĩkombe gĩa cai, acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Kino. Sawa sawa, Mheshimiwa Mũigu kutoka Kino. Mheshimiwa wĩ harĩa oya guoko igũrũ, ũcio etagwo Mheshimiwa Kĩnyanjui, andũ arari Kĩrenga niwe maugire makwekura, maugire wathe ti kwĩremwo, tũmahũrĩre makofi. Mheshimiwa etagwo KK, acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Cianda kũrĩa Kiamba. Makofi. Mendũgũ mũno na rĩrĩ no wa Cianda nĩ ndĩmacenjanagia, ũyũ nĩ wa Mũcatha kũrĩa Kiamba. Mheshimiwa nake tũmwĩtaga Teacher George, acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mwĩhoko kũrĩa Rũirũ. Makofi. Haya uka Mheshimiwa we nĩwe wa Rũirũ taũni, ũyũ nake nĩwe wa Rũirũ taũni. Wathiĩ taũni ya Rũirũ, ũyũ nĩwe kusema etagwo Kimani, nake Mheshimiwa etagwo Boxer. Ũyũ nĩ ahũraga andũ ngundi atanahonoka, ahonoka agĩcenjio rĩtwa, etagwo Peter Njoroge Wainaina, nake nĩ wa Karũri taũni. No nake nĩ ahanaga ta ngĩrũa, no ndahana ndetagwo. Nake tũmwĩtaga Mheshimiwa Mose, nĩ wa kũrĩa Gĩthobokoni Gatũndũ North. Makofi. Mheshimiwa nake wetagwo Kaboro wa kuma Kameno Thĩka, nake nĩ arĩ na ndararĩhia formula nĩ free. Edi nake nĩ wa Nyathũna, nĩ wacagũragwo nĩ gavana gĩtĩ kĩa MCA. Makofi. Nake mũthuri ũyũ nĩ wa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ, kũndũ gwĩtagwo Sigona Ward, na wamuona haha nĩ gũcokio acokirio gĩtĩ-inĩ ũyũ, etagwo Mheshimiwa Naftali Munyaka. Makofi. Mheshimiwa nake nĩwe tuma gwake, nake nĩetagwo Father George, ũyũ nĩwe tũhoyagĩra mbunge, acagũrĩtwo kũndũ gwĩtagwo Nachu. Tũmũhũrĩre makofi. Nĩ marĩirwo makofi maitũ wega, tũthagathage makofi wega, tukaribishe baba wa county, gavana wetu, gavana wa Matangi. Karibu sana gavana. Thank you muno. Asante DJ, hakuna haja ya muziki. Abetoke kabona muriaga. Muriaga rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩtũgeithanie ũguo na ngeithi cia andũ a Mwathani, ona inyuĩ mwĩ kũu thutha piũ, tũgeithanie na arĩa mwĩ kũrĩa igũrũ. Thank you muno. Kario ũmũthĩ nĩ kahiũha mũno, kana tiguo? Nĩ ndona aciari haha meha nĩ maheire piũ, na ndirenda mũhĩe rĩngĩ. Nĩthiĩ wega tũhiũhie ũhoro. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa matũũra, ndirĩ mũndũ wa Nairobi, ndirĩ mũndũ wa gũikaraga kũrĩa wabici Kiambu ndĩhingĩre kũu atĩ itekũhĩa nĩ riũa ta inyuĩ. Ndirĩ mũndũ wa gũtinda kũrĩa atĩ ngĩthũnũra wabici atĩ ndigicĩirio nĩ thigari. Ndoigire niĩ ndĩrenda njũkage gũkũ twaikara na inyuĩ, nĩgetha mathĩna twacira tũkerana mathĩna nĩmo maya, maũndũ marĩa magwo nĩ gwĩkwo nĩmo maya, gavana akeiguĩra na akeyonera. Nĩ twĩkĩte wega andũ aitũ, nĩgetha tanako gũkũ thĩinĩ wa Gĩkambura, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerwo nĩ Mheshimiwa ũhoro wa kabarabara gakorwo na niĩ nĩ ndĩrona kaũndũ werirwo nĩ gavana eho na gatihingĩte, ukanjĩra nĩgetha ngarũmĩrĩra gakahinga. Nĩ tũrathiĩ wega? Ĩni nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndacoka ndoka. Tũrarĩ gũkũ mũthenya ũngĩ ona ndininĩte thikũ nyingĩ tũkĩmũhe basarĩ. Rĩu ningĩ ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũgwatie matawa, ona tũtikũnina ciumia igĩrĩ itacio. Ningĩ njũke ndĩmũrehere tũcui, ndĩmũrehere tũkũrũe, twanake aya mũrona haha. Niĩ kwanza angĩkorwo he andũ ndĩna bata nao nĩ njeci ĩno ya gũkũ Gĩkambura aya. Ndenda ndĩmũrehere tũkũrũe nyonera mũgwĩka rita rĩrĩ, na mũtigae gũtũgũithia kwanza. Ndenda ndĩmũrehere mũnyitane andũ 10 o mũndũ gamũnegera gakũrũe gake twĩrĩ kwanza, mũthiĩ mũige handũ hamwe mũrĩmo. Mwanjie kũrĩithia tũkũrũe. Wathiĩ mĩhang'o ũgatiga kũrĩa mũciĩ gũgĩthiĩ na mbere kaũndũ, githĩ tiguo?
ini leo koguo na nyue jeshi tu hamwe na nyue atumia ni ndiramurehera tucui ringi na ndaiguo moiga ni muratwenda na mathukuru maingi hite ni moigwa icembe aratara macukuru maria mothe twathondeka kambe tuthondekete kambiria Karinde agathie Rionderi agoka Gicarani agoka Gikambura leu uguo niguo turathie na thiini wa macukuru ni mwe gavana wa Matangi oigire kana gothe ka mutumia wa Gikambura uria wendagia meroni netiguo no uria wendagia smoke rimagia ibuti kana huragira aria angi nguo kana mwana wa jeshi no ihaha andu acio the ndoigire mathie cukuru mariage cukuru githe mutiramenya uguo ndiguo mwiga twana ni turiaga matumbi ni mwene tunyuaga ucuru twana thiini wa cukuru kana kau githe mutiramenya ni kanyuaga iria muthenya wa ramithi ini koguo nikio muraigwa ngimwira ni tuguthondeka riu nyu atumia mwaheo tucui twakura mata wega wahingia 10 to wa Matangi he matumbi 5 ugia na tuguku twalekerio matumbi onongo ni 30 twara kivau cukuru gavana aguraga rimwe ciringi kivau ni kuga ati watwara kivau uhiriwo kivau o muthenya mutumia ucio na 400 ebere kana ndari mbere ini riu ona ngikone urutaga kivaru ge kuhurira andu nguo kuria ri ona riria waigwa ni wanoga ri nduikare mucii kana tiguo ini koguo guo niguo tuguthie na twi sawa sawa ni mwakirwo matawa maya twarehe haha ni icembe ni igenekirite mwena uyu agekira maria mangi barabara ni igenekirite mamwe Rionderi na mau mangi ugekira ku Munyeki mothe ndirerire andu atutikuruta wira uria urarutagwo mbere-ini ndiramagaire MCA wothe wa Kiambu haria thuritwo gutire MCA itanagaira matawa ekire gwake marikia gwikira uguo turekira njoke mweri wa gatatu ukirika ndina matawa mangi ningi turehe moke ningi mekire kuria gutanekirwo mweri wa gatano tugikinyia muico ndimanengere mangi ugicoka gucera guku Gikambura ni ndumo racaria nduri mionaga handu kana tigwa andu itu ite matawa maya turamunengera umuthi ni masola tawa uyu hwaini thinacara na nuthu niguo wigwatagia rucini thinacara na nuthu ukehoria tawa uyu nduri service koguo jeshi ya guku inyue jeshi ya Gikambura ninyu mwina kivarua na nitumuhete rutha nie ndi gavana ndimuhete rutha mundu angikahaica haria mukore mundu hau akihaica iguru muciurire mahiga tu hamwe andu itu to ni mukora ucio tawa ndurabatara mundu kuhaica hau ti ya miaka 10 tu hamwe ini leo githio ti undu ukagira basari ndoigire atiriri basari ya county ya Kiambu leo muikari wa Gikambura turaheana maita 5 hari mwaka mweri uyu wa keri ni turaheanire mweri wa 4 niguo mukwera fomu mukioya ceki cia mweri wa 4 ni ngamurehera fomu ingi cia mweri wa 6 na wa 6 otaguo na mweri wa Disemba turikiririe ciana igicoka cukuru Januari ni turathie wega.